Kĩroko rĩu ngĩthiĩ kwa mwanake tondũ yarĩ kũu. Ndathiĩ rĩ, mwanake ngĩmũkora mena mũirĩtu ngĩringaringa. Rĩu ndakinya ndacemania na mwanake ũngĩ rĩ, okay, ndakĩrĩ mwanake tondũ arĩ mũndũ married. Arĩ mũthuri ti mũbabas. Arĩ mũndũ married. Na nĩguo twakorirwo in a relationship nake. Koguo arĩ na family? Yeah, arĩ na family. Na no mwacemania nake? We nĩ wamenyaga ena family? Nĩanjĩrire, nĩanjĩrire niĩ ndĩna family. Ũcio nĩ mũbabas? Of course. Nĩanjĩrire. Ukiri mwega mwiroreri wa Kuroria TV ni njitagwo Jojo wa Kamau na ndirakwirire wanyona handu kanjwira gukono kanjira ni kuka chonjo kama jonjo. Nitukenete muno inyu mwitikite gukorwo subscribe thiini wa channel ino itu na riu twerekeire 8k subscribers. Aikorwo ndũgĩ subscribe na aikorwo ni subscribe ira murata waku akorwo agi subscribe. Nguririkanie muthenya umuthi turarekondera kundu gwitagwo Ruiru Rainbow Resort. Ni kundu kwega gwa guka hihi kuhurukia meciria maku we bururi wa nanja we bururi wa Kenya. Oho nguririkanie ni makoragwo na handu hega ha garden ugikorwo no hiki igongona o riothe ugikorwo nario birthday harambi kana hihi kagongona karia kana igongona ugikorwo nario ni makoragwo na handu hega hahoreire wega. Na gũkũ Ruiru Rainbow Resort oho ngwire ni makoragwo na rooms cia gũka kũhurũka, ni makoragwo irio ciao ni thaka mũno, na oho ngwire ni makoragwo na social halls ũngĩkorwo na mũcemanio conference halls cikĩrĩ o kuo, na kana hihi ũngĩkorwo nĩ ũrakĩenda nginyagia ũkorwo ũkĩnogora mwĩrĩ waku nĩguo tugaga ũngĩkorwo nĩ ũrenda gym nĩ makoragwo na gym gũkũ ũguo. Makoragwo mwena wa Ruiru wakinya kũu ũguo mahũrĩre namba ici cirakigerera haha nĩ ũndũ wa hihi gwĩka kĩndũ taga enquiry. Na ngĩkwĩre mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mwanya makĩria rwa mũirĩtu ũyũ ũkĩrĩ haha. Ena rũgano hihi ingĩkĩkũhoya ũikare hau tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwake. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ndakena nĩ gũkuona na hihi na gwĩkuona ũkĩrĩ mũndũ mũkenu ona rĩrĩa ũkorwo rũgano rũrĩa ũragĩtũtarĩria kana rũrĩa ũrakĩenda gũtũhe rĩ hihi rũkĩrĩ na ihoru hanini, no nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ rĩ kana hihi mũndũ ũtarĩ wa kuona no twende kũmenya marĩtwa maku nĩ marĩkũ na ũciarĩirwo kũ? Njĩtagwo Salome Wanjikũ. Nyumĩte Murang'a. Murang'a kũ? Murang'a side ya Maragwa. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ twagwĩta gũkũ nĩ ũndũ wa rũgano rwaku na tũtagũte mahinda rĩ nĩ twende ũtũtarĩrie hihi rũgano rwaku rwambĩrĩirie hana gwathire atĩa? Rũgano rũrũ rwakwa rĩ rwambĩrĩirie ndarĩkia cukuru ndauma form 4 nĩguo ndokire Nairobi. Na ndoka Nairobi no nĩ ndarĩkia form 4 ndambire ngĩthiĩ Nyĩrĩ, no ndauma Nyĩrĩ ngĩũka na gũkũ Nairobi, ngĩũka side mwena wa Wĩteithie. Na o ndĩ kũu harakati-inĩ kũu ũguo nĩguo ndacemanirie na mwanake na tũgĩkorwo in a relationship. Yeah. Na hĩndĩ ĩno nĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ back in 2020. Yeah. Yeah, hĩndĩ ya COVID. Nĩ mwacemania na mwanake nĩ mwakorwo in a relationship, then what next? Twakorwo in a relationship rĩ nĩ twanjĩrĩirie kũ date. Na tũkĩ date hau gatagatĩ-inĩ rĩ nĩguo ndagĩire nda. Na ngĩgĩa nda rĩ tũtiaikaraga hamwe, ndarĩ na my friends arĩa twaikaraga nao arĩa maumĩte kwao, angĩ marĩ college. Yeah, na twaikaraga rĩu nyũmba ĩmwe tũrĩ 4 girls. Nĩ gũkombora mwakomborete mũrĩ hamwe? Ona nĩo makomboreirwo nĩ aciari ao tondũ niĩ ndarĩ gwa sister yakwa no nĩ ndaumĩte ngathiĩ gũikara nao. Na gũkũ wathiĩ gũikara nao rĩ nĩ ũkũmateithia kũrĩha nyũmba kana nĩ ũkũmoria wamoria hihi nĩ handũ makũhe ha gũkoma? Twaiguine, yani nĩ ũrĩa mũngĩcemania na andũ mwendane mũiguane mũkorwo mwĩ same age, so ĩgĩflow ũguo. Na nĩguo ndaumire gwa sister yakwa ngĩthiĩ gũikara nao. Na hĩndĩ ĩno kuma gwa sister yaku rĩ, you pregnant ama bado? No, I was not. Ndiarĩ pregnant. Ngiuma gwa sister yakwa ndiarĩ pregnant. Ndathi kũrĩa nĩguo ndanjĩrĩirie rĩu gwa sister yakwa ndingĩagĩire na kĩrĩa ya gũthiĩ kwĩ mwanake, freedom ya gũthiĩ kwĩ mwanake, ngacoka ngainũka. No ndathama rĩu ndathi kũrĩa kwa airĩtu rĩ Kũu nĩguo ndĩ ndarĩ na freedom, at least nĩ ndekaga tũmaũndũ, yeah. Na hĩndĩ hĩndĩ ĩno mwĩ gũkũ, mwĩna airĩtu aya mũraikara, wanjia mũikaraga mũrĩ ana. Rĩu haha nĩ waheo freedom biũ rĩu, na nĩ wagĩa freedom ya gũthiaga nginya kũrĩ mwanake. How was the relationship back then? Relationship itanagĩa nda yarĩ njega, twarĩ sawa. Rĩu tiga rĩrĩa ndagĩcokire ngĩgĩa nda nĩguo maũndũ maritũhire. Tondũ nĩkĩ gwathire hĩndĩ ĩno watuĩka mũritũ? Hĩndĩ ĩno ndatuĩka mũritũ rĩ, nĩ ndĩ mũciĩ rĩ, kwĩ mũirĩtu wathiaga kũu kwa mwanake, kwa my boyfriend. Na rĩu nĩ andũ a broti manjĩraga, your friends nĩ okaga ũtarĩ kuo, your friend, one of your friend nĩ okaga ũtarĩ kuo. Ngĩũria my friend, my friend akĩnjĩra atĩrĩrĩ, aca, ye ndathiaga, na akĩnjĩra ye ndangĩka ũguo. Ngĩmwamini, ngiuga okorwo ye nĩ anjĩra rĩ, maybe arĩa nĩ rĩngĩ matuonaga twĩ hamwe ũguo. Na woria your boyfriend kana ũhoro ũyũ nĩ wa ma rĩ, tondũ ũrakĩnjĩra andũ a broti nĩo makiugaga atĩ kwĩ mũirĩtu ũragĩthiĩ kwĩ mwanake, augire atĩa we? Ye ndamũria nĩ aregire, akiuga gũtirĩ. No after all nda yaneneha rĩ, o ũrĩa ndĩrathiĩ mĩeri ĩgĩthiaga rĩ, rĩu nĩguo yacokire makĩ open up kĩrĩa yao, magĩkinya handũ nginya rĩu ndĩ kũu mũirĩtu agoka. Ngĩ magĩkorwo rĩu ona matiretigĩra, rĩu ona nĩni ndĩ kĩrĩa, yeah. Ngĩtuĩka rĩu rũgano nĩ rwagarũrũka, rĩu niĩ nĩni ndĩ mwena ũrĩa na mũirĩtu nĩwe wĩ thĩiniĩ. Ũguo nĩguo gwathire. Atĩ ndirakũnyita baba ũrauga ai mwena ũrĩa ndirakũ hau na kaira ũtũtarĩirie hau, mũirĩtu ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa maikaraga nao? Ĩĩ, nĩ ũmwe wao. Haya, haha ũrauga atĩ ũmwe arĩ thĩiniĩ ũrĩa nĩkuo ũrenda kuga, thathaũra makĩria. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, game ĩkĩgarũrũka gũgĩkorwo niĩ rĩ tini ndĩna mwanake, rĩu mwanake ena ũyũ, na makĩ open up na makĩnjĩra. So they are dating you, your friend? Rĩu ara date my friend. Na akĩnjĩra, ona my friend akĩnjĩra, mi nĩ nda fall in love na mũndũ waku na ndirona ngĩmũtiga. Nake boy akĩnjĩra the same. Yeah. Na wĩ pregnant? Yeah, ndarĩ pregnant. Na mũirĩtu no aramenya, nĩ aramenya wĩ pregnant? Of course nĩ amenyaga, tondũ mũgĩikara na mũndũ rĩ, nĩwe nĩwe ũkoragwo wĩ thiri ciaku. Yeah. He hau nĩ haritũ. Na nĩ mũgũikara na mwanake kana nĩ mũcoka mũ part ways? Tondũ nĩ wakĩmenya angĩkorwo nĩ akwĩra marĩ na relationship, what next? Rĩu nĩ ndathiaga ngaikara rĩmwe, tũgagĩikara tũrĩ tũikaraga o ũguo tũrĩ erĩ, no sometimes rĩ, rĩu nĩ ndaciumaga niĩ rĩu ndirĩ ho, like ndaciumaga rĩ, ndĩ hau nĩ ũndũ wa pregnant, okorwo nĩ agũ take care, take care. No niĩ ona tũtiakoragwo na anything nake, ona ingĩra ona tũtiaragia, ye okaga akageithia girlfriend yake, magacoka makaria, niĩ ngauma. No mũirĩtu niĩ ndanyonagia matharau, no nĩ ndabiraga. Rĩu yarĩ hard time, tondũ yarĩ hard, yarĩ hard, yarĩ hard kũ accept. No niĩ nda acceptaga nĩ ũndũ wa to ndirĩ na otherwise. Mũirĩtu ndĩraikara gwake, so hena possibility anjĩre nyume. Rĩu nona nĩ ambindaga ndĩmũ befriend nĩgetha ume, tondũ gwa sister yakwa nona nĩ nyumire na matharau na ndingĩcoka. Kwa airĩtu arĩa nao nĩ mũhĩtanĩtie nao? Aya tuti, aya angĩ tuti, aya angĩ ona matiakoragwo ũguo, ona wakwa mũndũ nĩ aumire cukuru ona nĩ athire ũguo. Rĩu kaingĩ rĩ, ona nyũmba ndĩrakoragwo nyiki, rĩu nĩguo mũirĩtu ahũragĩra thimũ akanjĩra sikuje tutulie huku, ngathiĩ. Hĩndĩ ĩno yothe mũreka maũndũ maya mothe, kana hĩndĩ ĩno mareka maũndũ maya mothe rĩ, mũrĩ andũ agima, na hihi nĩ magoka mambie gwĩka maũndũ marĩa hihi maybe ta ũhoro wa having sex, nĩ makinyire such a situation mwekorire you both mũra have sex na mũndũ ũcio ũmwe? Okay, hatiakinyire handũ tondũ the guy nĩ ndarĩ na feelings ciakwa already. Rĩu ye acokete mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo ĩyo yani ona ndonaga tarĩ ũndũ mũnene. Ndagũkinya handũ akũingate akweherie kũu tondũ hihi akĩrĩ na your friend. Okay, nĩ yani rĩu eraga mũirĩtu akamwĩra mwĩre athi. Rĩu mũirĩtu akanjĩra auga ũthiĩ ngathiĩ. Nĩ gũcoka? Aca, rĩu nderwo thiĩ ti ũthiĩ ũturie nyũmba. Rĩu ndathiaga ngaikara ngarĩra. Yarĩ hard. Yarĩ hard mũno. Thutha mũtheri mũgũcoka mũtigane atĩa kana gũgũthiĩ atĩa na yani tondũ ndĩra imagine situation ĩyo o yaku nĩkĩ kana mwekire atĩa? Mũirĩtu rĩ nĩ macokire makĩhĩtania. Na mahĩtania rĩ mwanake ningĩ akĩngĩra. Akĩnjĩra thiĩ tũikare nginya ngĩe mwana. Ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ tũgĩikara ngĩgĩa mwana. Na rĩu ndagĩa mwana nĩguo gwatuĩkire worse. Agĩkinya handũ rĩu nginya nĩanjia kũhũra. Na rĩu ningĩ nĩmacokanirio na mũirĩtu. Rĩu ĩgĩtuĩka worse na nĩguo rĩu twacokire tũgĩtigana tondũ okaga yani arĩ na matharau mũno tondũ oka nyũmba rĩ akahũrĩra mũirĩtu, mũirĩtu agoka. Mũirĩtu oka akoya mwana akamũnengera akanjĩra we thiĩ ona ndĩna bata na mwana. Ngamwĩra ndingĩthiĩ ndige mwana. Rĩu gwakinyire handũ no ũririkane rĩrĩa kuoyagwo huduma number. Hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩthiĩ kĩroko ndaumĩte gwa sister yakwa. Ngĩthiĩ kĩroko nĩtwarĩtie na sister yakwa na tũkaiguana na ngamũherera. Ngamwĩra areke thiĩ njikare hanini. Ngiuma gwa sister yakwa kĩroko ngĩthiĩ kũgĩra notification ya mwana kĩroko. Rĩu ngĩthiĩ kwa mwanake tondũ yarĩ kũu. Ndathiĩ rĩ mwanake ngĩmũkora mena mũirĩtu ngĩringaringa. Rĩu tũkĩanjia kũng'ang'ana ndũteithagia mwana ũguo ũguo. Mwanake rĩu hau nĩho anjĩrĩirie kũhũra akĩhũra nginya agĩkinya handũ akĩoya kahiũ. Mũirĩtu nĩguo okĩrire akĩmũnyita akĩeheria kahiũ. Ngĩoya mwana ngiuma ngĩinũka. Na rĩu rĩrĩa hakinyire hau ngĩona maũndũ nĩ maritũ na ngĩona handũ ha ndĩkore handũ hangĩ rĩ kaba tu ndĩmweherere. Na ũguo nĩguo twatiganire. Yeah. Akinyĩte handũ ũkorwo violent nginya kahiũ akuĩke atĩa? Obvious mũndũ oete kahiũ rĩ ũcio arenda gũgũtheca. Yeah. Na ngiuma hau nĩ ndathire ndarĩ mũhũre biũ tondũ ndarĩ nginya na black eye na nĩndathire nginya borithi. No reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mekire. Ona gũtirĩ step moire no kwandĩka mandĩkire na ĩgĩthirĩra hau. Mũndũ nĩ agũteithia kũrĩ ũkĩdeliver nĩ agũteithia kũrĩha bills cia thibitarĩ na support ya mwana kũrĩ we yahanaga atĩa mahinda macio especially when you're pregnant? Ndĩ pregnant nĩ mamu witũ andũmagĩra mbeca tondũ ndingĩathire mũciĩ nĩ ũndũ wa mzae. Nĩ ndamũ disappointed. Rĩu ndingĩainũkire. Rĩu yambindaga njikare gũkũ ngahũrĩra mamu ngamwĩra akanjikĩria. Yeah. Na nĩkĩo yambindaga ndĩsukume kũu cause ndiarĩ na otherwise. Wĩtindĩkĩrĩrie rĩu kwĩ mwanake? Ndĩkĩrĩrie rĩu kwĩ mwanake tondũ ndirĩ na otherwise. Ndingĩhota kũinũka, my dad nĩ mũrakaru na yambindire rĩu njikare ngomĩrĩria mamu ahũrĩra rĩu ngamũhenia ngamwĩra twĩ sawa no mwanake ndarĩ wĩra ũguo rĩu ye agatũma. Yeah. And how was the news hĩndĩ ya mwa break news kũrĩ aciari aku marĩcivire na njĩra ĩhana atĩa? Aciari akwa nĩ mamakire ona mamu witũ nĩwe wamakire tondũ ndagĩa nda rĩ nĩ erire my dad, my dad akĩrega akiuga arĩkia cukuru niĩ nĩndĩramũhĩte athi college ye ararega ũguo niĩ ndirenda mũndũ gũkũ. Ũguo kũrĩa arathire kũgĩa nda athiĩ aikare kũu. Rĩu niĩ ona mam ndahotire kũnjĩra anjĩrire rĩu thutha-inĩ ngĩũka ngĩmwĩra akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria kaĩ mwatiganire na mwanake? Ngĩmwĩra maũndũ nĩ maritũhire tũgĩcemania ngĩmũne story yothe na nĩguo akĩnjĩrire nyinũke. Ngĩinũka ngĩikara mũciĩ hanini. ngĩ at least mwana agĩkorwo nĩ atuĩka kĩrĩa mũnenanene hanini. Nĩguo ndacokire ngĩũka, ndoka ngĩkorwo in a relationship na mũndũ ũngĩ. Tigĩra hau, tigĩra hau, tigĩra hau, tigĩra hau. Mwĩroreri witũ wa Kuroria TV, ngũririkanie, angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, he kanyamũ ka red karĩ hau kandĩkĩtwo subscribe. Rekei tũkinye 8K na ngũririkanie nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Dama Mobile Spares. Ĩ hihi ũrĩ hau wĩna thĩna wa thimũ, thimũ yaku nĩ thũku, earpiece, mouthpiece, ĩkorwo nĩ screen yaku hihi nĩ ĩkĩrĩ nguo, na hihi nĩ ũrenda kĩndũ gĩothe thimũ yaku ĩkoragwo ĩgĩbatara, ũrĩ bundi wa thimũ na hihi nĩ ũretha kũndũ ũngĩthiĩ kũgũra spares ici cia thimũ, ngũririkanie kũndũ ti kũngĩ nĩ kwa Dama Mobile Spares. Gũkũ tũrakwenderia spares ciothe cia thimũ, naho tũgũgũthondekera thimũ yaku ĩkorwo nĩ thũku, mouthpiece, earpiece, kana hihi mwana waku nĩ oire thimũ yaku, hihi akĩmĩgũthithia thĩ, nĩ mwarũire na your partner, akĩhũrithania thimũ thĩ, wamĩrehe gũkũ kwa Dama Mobile Spares, ithuĩ tũgũturagĩra thimũ yaku ũkauma hau ũkĩrĩ mũkenu, na tũtigagĩrĩra nĩ wahũrĩra mũndũ waku kana nĩ twa confirm thimũ yaku ĩkĩrĩ sawa. Ũkĩrĩ kũraihu rĩ, no twĩkaga delivery. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ, no order yaku ũkĩhũra, na wamĩhũra hau, ũkinyagĩrio thimũ harĩa ũkĩrĩ. Namba ĩno ya thimũ ĩragerera haha rĩ, wamĩhũra rĩ, ĩkuoywo kũrĩa kwa Dama Mobile Spares, na ngwĩraga gũkũ nĩ ta gũtaumagwo, amu gũkũ nĩ kwa Dama na tugaga Dama Mobile Spares gũkũ nĩkuo kwega. Na mũthenya ũmũthĩ ta ũrĩa ũrakĩigua twĩna rũgano, hihi onawe ũrakĩigua nĩ rũgano hihi rwahutia ngoro yaku, na makĩria ya mothe rĩ, nĩ rũgano rwa gũtũthomithia ithuĩ mbeũ njĩthĩ, ithuĩ tũrenda gũteng'erera maũndũ ma naihenya, ithuĩ hihi tũraingĩra thĩinĩ wa relationships. Nĩ maũndũ marĩkũ andũ anini maragerera thĩinĩ wa ihiko ciao, thĩinĩ wa relationship? Twĩna mũirĩtu ũkĩrĩ haha, na hihi nĩ wakĩigua thutha wa kũhĩtania na mwanake ũrĩa ũngĩ, na thutha wa mwanake ũcio wake gũkorwo hihi agĩkoma na mũratawe, nake akĩmũtigĩra mwana, agĩcoka agĩkorwo arĩ mũ violent, akĩoya kahiũ, na kahiũ gaka rĩ, tũgeciria hihi akoyaga akĩmũthecange, no mũirĩtu ũyũ nĩ ahotire gũkorwo agĩthara. Ethara rĩ, nĩ acokire agĩcemania na mwanake ũngĩ, na hau nĩho tũgũkinyĩte. Gwathire atĩa na mbere? Ndakinya ndacemania na mwanake ũngĩ rĩ, okay, ndakĩrĩ mwanake tondũ arĩ mũndũ married. Arĩ mũthuri ti mũbabas? Arĩ mũndũ married, na nĩguo twakorirwo in a relationship nake. Koguo arĩ na family? Yeah, arĩ na family. Na no mwacemania nake? We nĩ wamenyaga ena family? Nĩanjĩrire, nĩanjĩrire niĩ ndĩna family. Ũcio nĩ mũbabas? Of course. Rĩu nĩanjĩrire na tũgĩkorwo tũgĩ push nake, ndarĩ mũru, nĩanitreataga ũrĩa baba angĩgĩtreat mũirĩtu, na nĩ ndakenaga. Tiga. Nĩ tondũ thutha wa kũgerera macio mothe rĩ, onawe ndũngĩgĩthũra ũkene. Yeah, nĩ anjĩkagĩra tũmaũndũ twega, akandwara out. Yeah, akanyonia ndĩ wa bata. Ĩ wa bata. Love exists. Yeah. True love exists. Kabisa. Na rĩu nĩguo twagĩikarire, tũgĩikara nake wega. Na arĩ ona family kũrĩa gwake? Arĩ ona family. Nawe nĩ ũramenya ena mũtumia? Ĩni, na rĩu ngacheza chini tondũ rĩrĩ, rĩu nĩwona ndanjia kĩrĩa nĩ ngũgĩtigwo, na nĩwona ndĩna mwana haha. Mwana. Koguo mathaa kwarĩ nginyagia na mathaa ma kũhũra thimũ? Ĩĩ, kwarĩ na mathaa ma kũhũra thimũ, mathaa ma kũ-meet, na ũguo rĩu. Na warĩ we nĩ wĩciragia kana nĩ wĩikaragwo ũgĩciria mũtumia akĩrua angĩmenya angĩnjĩka atĩa? Nĩ wĩikaraga gwakinya handũ ta hau? Okay, ona nĩ gwakinyire handũ ngĩmwenda mũno, rĩu nĩ ũrĩa anjĩkagia kinya handũ ngĩona hai, yani ngĩ fall in love nake. Rĩu gũgĩkinya handũ, gwakinya handũ ngamũ-miss nginya ngamũhũrĩra thimũ. Rĩu ngĩhĩtia ngĩmũhũrĩra mena mũtumia wake, na ũguo nĩguo mũtumia wake oire namba yakwa. Tũkĩgiana mũno, na mũtumia wake nĩ ahũragĩra thimũ mũno, akanjarĩria ũru, ngera mũthuri, mũthuri rĩu akĩnjĩra ye ndangĩtiga family nĩ ũndũ wakwa, na rĩu ĩkũbidi tũtigane. Na ũguo rĩu nĩguo twagĩcokire ningĩ tũgĩtigana nake. Horera o hau. Mutumia ũyũ tondũ nĩ akũhũrĩire thimũ rĩ, akwĩrire atĩa? Anjũririe, ambirie akĩhũrĩra thimũ. Amba ũtige hĩndĩ ĩno wahũra thimũ, mahũrire thimũ mena mũtumia wake, twambĩrĩria hau, response ya mũthuri yahanaga atĩa? Mũthuri ona arĩ toro. Rĩu nĩ ndahũra thimũ rĩ, mũtumia nĩ woire akiuga haro, agĩcoka agĩkira. Akira rĩ, na niĩ ngĩrenga ngĩ notice. Rĩu nĩguo oire namba yakwa, agĩeterera mũthuri athiĩ wĩra, akĩhũrĩra. Ahũrĩra akĩnjĩra, akĩhenahenia. Rĩu nĩguo anjĩrire mi nĩ beshte ya mtu wako hivi hivi. Rĩu nani rĩ, ngĩmwĩra huyo ni mtu wangu but anakuanga na familia. Aigua ũguo nĩguo anjĩrire ũcio niĩ nĩ niĩ mũtumia wake. Na rĩu waga gũtigana nake, nĩ niĩ ngũ deal nawe. Ikibidi rĩu nginya akĩanjia kũni DM FB. Akĩni search nginya FB akĩanjia kũni DM. Rĩu nĩguo nderire mũthuri wake. Mũthuri wake akĩnjĩra hau nĩ haritũ tondũ ye ndangĩhota gũtiga family yake nĩ ũndũ wakwa. Na rĩu nĩguo twagĩtiganire. Yeah. Nginyagia ũmũthĩ ũyũ rĩu? Nginyagia ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuonana. Twatiganire ũguo. Na before tũtigane nĩ mambĩte nginya magatigana na mũtumia wake. Nĩ ũndũ waku? Nĩ ũndũ wakwa, makahĩtania biũ. Nĩguo macokire magĩcokanwo makĩ reconcile na niĩ rĩu ngĩtigwo. Yeah. Rĩu nĩ watigwo kĩharo ũrĩ wiki, ndũrĩ na mũndũ, ndũrĩ na mbabas. Nĩ ũgwetha ũngĩ wa gatatũ? Aca ndiethire ũngĩ. Tondũ rĩu ũrĩa akĩndiga rĩ, nĩ andigire ndĩna ndĩ sawa, andigire ndĩ sawa, ndarĩ na wĩra. Yani ka life karĩ at least. Ũguo rĩ, ndathire niĩ na mbere na wĩra. Koguo mbabas akũigĩra nginya wĩra? Mbabas anjigĩra nginya wĩra. Waciko wa mũcendo ũkahaha tondũ nĩ wainire, nĩ ũrutire rwĩmbo ũmũthĩ na auga kaba mbaba. He! Na ngwĩciria nĩ wakĩona Wanjikũ ahana atĩa arakiuga kaba mbaba. Ko mbaba nĩ akũigĩire wĩra? We, niĩ ndikwaria mũno reke cikinye hau. Koguo agũtiga wĩ sawa, wĩna wĩra, maica maku nĩ macenjia. Na ndũrĩ wakinya handũ ũkaigua ta ũkwenda kũmwetha ona arĩ mũcemanie mwarie? Rĩu rĩ, nĩ twagĩtiganire na akĩni block na yani niĩ ndiendire kũmwetha. Rĩu niĩ ndaikaikara hanini rĩ, ngĩrigwo rĩu ndĩrĩhũthagĩra mbia ciakwa nginya kũrĩha rent, citigũgĩthira. Okay, ti nyingĩ no tũrĩa twa wĩra na ndĩrabindi mwana, rĩu ngĩigua kwetha ũngĩ. Okay, ti gũgĩetha. Ngĩkĩigua ngĩkĩigua ndingĩgĩthũra ũngĩ. Ũgĩgĩetha ũngĩ? Ngĩgĩetha ũngĩ na ngĩgĩa. Rĩu rĩ, ndũĩ ithuĩ tũrigagwo mbaba, mbaba nĩ mwega? Niĩ ndingiuga nĩ mũũru tondũ ũcio nĩ ta mũndũ wakwa atũmĩtwo nĩ Ngai. Tondũ kuma harĩa rĩ, no ũrĩa ndaumire. Like ona ũngĩ compare mbica ciakwa cia hau na cia haha, no wone difference nene mũno. No rĩrĩ, okorwo nĩwe tũhikanĩtie nawe rĩ, rĩu director wakwa harĩa tuĩke mbaba waku, we wĩ ta mũtumia wakwa, ũmenye kana ũmenye kana kana hihi kana hihi we ũmenye nĩ ũhikĩte kũndũ na ũmenye mũthuri waku nĩ aragũchiti na nja rĩ, ena kairĩtu, no ũkene? Ndingĩkena. No. Ndingĩkena no rĩu rĩ. Nĩ mabatiĩ gwĩtĩkĩra. No ũigue ũru. No njigue ũru no nĩ magĩbatiĩ gwĩtĩkĩra cause. Nĩ a magĩrĩirwo gwĩtĩkĩra? Good wife. At least ona ithuĩ tũgakĩonaga chance. Good wives nĩ wega mũkomentia haha comment section. No angĩigua ũrĩa my guest arakiuga we, arakiuga kaba mbaba. Na Wacikũ wa mũcendo nĩguo akiure kaba mbaba. Ndiũĩ comment cianyu nĩ irĩkũ na hihi we hau ndikwaria mũno tondũ ningĩ. Rĩu wĩna mbaba rĩu ababa erĩ rĩu. Ababa erĩ rĩu ũyũ wa gatatũ ũyũ rĩu wa kerĩ rĩu mũrĩ onake kana? Ũyũ wa kerĩ rĩ ndakĩrĩ na mbia njega. Ehe. O ndakinyaga mbei. Hai. Arĩ mbaba maskini. Arĩ mbaba kĩ? Yani ndarĩ ta ũcio ũngĩ. Oh yeah, ndaugaga. Ĩĩ. Kai rũrũ cia mbaba nĩ kĩ? Rĩu no twende kũmenya. Rũrũ cia mbaba rĩ. We na ithe ndũrĩ na mũtumia. Niĩ nĩ ũndĩhĩre rent. Okorwo nĩ wĩra ũndĩhĩre rent ya wĩra. Okorwo nĩ shopping mbeca cia njuĩrĩ. Ĩ mwana ũyũ? Mwana no ti wake no ateithirie nda. Ũguo rĩu nĩ mahitaji makwa. Mahitaji mothe marĩa ũrenda nĩwe ũrĩrũgamagĩrĩra. Anything. Korwo nĩ out. Na to nginya ona mũthiĩ tondũ rĩu rĩ nĩ sometimes mũndũ nĩ aiguaga rĩu mũgũthiania na mũndũ na andũ nĩ mararigwo nĩ nakũ nĩ baba wanyu kana nĩ Rũgano rũrũ nĩ rũrangenia mũno. Rĩu sana sana hau ha out na akoragwo he haritũ. Rĩu no ambindi rĩu no akorirwo nĩ kũrĩ ababa oru maugaga no nginya tũthiĩ nawe. Nĩ rĩu arenda athiĩ akũnyitĩte guoko ũguo. Na rĩu nĩ ũrona na nĩ ũrona nĩ rika rĩa baba wanyu. Aca. Rĩu ũyũ mbaba wa kerĩ ndarĩ kĩndũ mũgũtwarana nake atĩa? Ti atĩ ndarĩ kĩndũ. Na ndingĩgweta haha. Nĩ mũndũ ũkĩrĩa nĩ mũndũ ũĩkaine. Ndarĩ na kanyamũ ũguo. Na rĩu nĩguo ndacokire ngĩona haha nĩ gũte niĩ ngĩmũtiga. Tũgĩtigana. Yeah. Nĩ watwĩra atĩ mbaba nĩ mũhĩtani ũyũ atakinyaga mbei. Wamũtigire nĩkĩ? Ndarĩ mũ potential ũguo. Koguo wamũtigire tondũ ndaigagĩrĩra? Rĩu thaa ici maũndũ maikaire atĩa rĩu? Thaa ici maũndũ ti moru. Maũndũ nĩ mega, ndingiuga nĩ moru. No tũrageria. Yeah. Wĩra waku no ũrathiĩ naguo na mbere rĩu? Ĩĩ wĩra wakwa no ndĩrathiĩ na mbere na bado no ndĩrathoma. Nĩ ndetwarire cukuru. Wathoma kothi ĩrĩkũ? Ndĩreka ICT. Na wĩra waku rĩu no ũrathiĩ na mbere na mwana no aragĩkũra? No arathoma. Sorry, thaa icio nĩ thaa ici nĩ arathoma e cukuru. Kwĩ mũndũ ũngĩũria rĩu hihi uko soko ama huko soko kana wĩikaire atĩa? Nĩ ũraigua kana no ũkorwo nĩ ũrenda mbaba ũngĩ na no marakĩrorera haha nĩ meroragĩra gũkũ gwa kũrũria na nĩ njũĩ haha gũkĩrĩ na wababa aingĩ marakĩrorera. No ũkorwo nĩ ũrenda mbaba nĩ ũrakĩenda mũndũ wa gũgĩceta nake kana hihi ũrakĩenda gũikara wĩ single? Thaa ici ndĩrenda kwamba kwĩhe time. Ndira date no ndaigua kwĩhe time. Nyambe Kũrĩ mũirĩtu ũrĩa ũrĩ harĩa ũrakwĩrorera agereire mathĩna marĩa wagereire kana marĩa wagereirio in a relationship ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Niĩ ingĩenda kũmwĩra mũndũ ũragerera marĩa ndagereire pole sana and harĩa ũraigua ndũrĩ comfortable ehera. Hau tiho Ngai akũigĩire. Ngai nĩ akũigĩire manene. Cause korwo niĩ nĩ ndathire na mbere na gũikara harĩa maybe ingĩenda pire na kũgĩa depression kana kũragwo. Ũguo niĩ ingĩenda kwĩra ũrĩa ũranjĩndorera ena situation ta ĩno amenye Ngai nĩ okaga na one day nĩ akehera hau. Yeah. Na ndũkomĩrĩrie angĩkorwo mũndũ nĩ violent ndũkomĩrĩrie. Yeah, nĩ wega kwĩyeheria. Thengiũ mũno nĩ twakena. Nĩ ndikana nĩ kũheana namba yaku ya thimũ? Yeah, mũndũ ũngĩenda nguo cia ladies no ni DM. Nĩngũheana namba ya wĩra. Ya wĩra nĩ ya wĩra. 0794 77 4981. Yeah, kana TikTok Sally Slay. Haya, thank you muno na ndogĩkena no akiigua ndakĩrĩ na mũndũ no akiuga thaa ici arakĩenda kwamba gũkĩhorera no nĩ ndakĩmenya kũngĩyumĩria mũndũ ta rĩu director wakwa ndarĩ na mũndũ after this nĩ gũkĩona kana nake nĩona ndangĩkinya mbei wa mũroro ũguo nĩũrona tondũ ndaigua nĩũrona nĩũrona Timo. Ndangĩkinya, yes, thank you, ndangĩkinya koguo nĩ niĩ no nginye ĩtiguo. Thank you muno mwiroreri witũ tũgũkinya hau mũthenya ũmũthĩ angĩkorwo ndũ subscribe ĩte subscribe na ngũririkanie tũrekondagĩra kũndũ gwĩtagwo Ruiru Rainbow Resort kũndũ kũhoreru wega gũkirĩte wega ũka gũkũ ũkũnyua gacai kwĩna irio na irio ciao nĩ iria professional ngwĩra irio njega ũkĩũrũmarume hanini na wenda kũhoreria meciria maku makĩrĩ na rooms horeru ciĩna privacy njega na gũkũ ngũririkanie o gũkũ rĩ kwĩna nginyagia handũ ha ũka gwĩkĩra ũhiki wĩna surprise birthday surprise ũngĩkorwo hihi na mũcemanio mena halls cia conferences halls cikĩrĩ o gũkũ gũgwĩtwo Ruiru Rainbow Resort oho ngwĩre oho makĩrĩ na gym ũngĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ wakĩenda hihi gũchangangwa kidogo marĩ na gym no ũka ũmacerere haha mwena wa Ruiru. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau ririkana ndĩrakwĩrire nĩ kũkaa chonjo kama jonjo. Thank you so much, until next time, bye bye.